Kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩthiĩ na mbere, kĩama kĩa andũ arĩa marĩ na mawathe bũrũri-inĩ nĩ kĩmenereirie ũbũthĩri wa binya mũkĩru kũrĩ andũ acio, na ũũ nĩ thutha wa gĩkuũ kĩa Austin Onyiso, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 17 na ũrĩa ũrarĩ na wathe wa meciria, kũratho o rĩrĩ arathiaga gũteithia ariũ a nyina arĩa mathakaga nja. When it happened, there was a protest in Nakuru. The boy was trying to go and rescue his siblings from outside, and he was shot 6 times without understanding the situation and the condition the boy is, and that is how he was killed. Kũringana na gĩkundi gĩkĩ, o mũndũ arĩ na wĩyathi wa kũrũrũngana kũringana na gatiba agĩtetera iboto ciake. Sisi tuna demand for justice, lakini wengi wa walemavu walijitokeza kwa sababu waliona yale mambo ambayo yangetu affect hapo mbeleni. It's high time for the government to check on parents and persons living with disability. It's high time for government to check on us. Ndũmĩrĩri-inĩ yao morĩtie thirikari kũgitĩra arĩa marĩ na mawathe kumana na ciĩko ta ici, na arĩa matarĩ na ũhoti wa gwĩtwara mabeo indo cia kũmateithĩrĩria. We demand quick investigation. We demand a full, independent and transparent investigation into a killing, injury of individuals involved, including the killing of Austin. Wacheni kuua watoto wetu. It's so sudden that a child with disability can be killed and can be shot 6 times. Maya mokĩte rĩrĩ ikundi itiganĩte cia gũtetera iboto cia o mũndũ ciumĩrĩtie kũmenereria kũragwo kwa arĩa mararũrũnganaga. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Marĩ wa Mũrĩithi.